Mwangi atũtarĩrie nginya mahũri-inĩ, nginya rĩrĩa rĩera rĩrĩkiuma na nja, rĩmwe nĩ ĩgomagĩrwo nĩ mĩrimũ mũno makĩria season ĩno ndarĩria tũrorete ũngĩ no ti wega, nĩ kũrarĩ na mbura, rĩu tũrorete season ya heho na ũkaigua andũ aingĩ nĩ makoragwo magĩthukwo nĩ mwĩrĩ mũno, andũ nĩ marakorora, kwĩna homa na kwĩna kĩhuti na nĩ ndarĩria icio cierĩ nĩ ũtiganu. Mũndũ wĩna asthma thaa ici nĩ egũtangwo nĩ mwĩrĩ, allergies cia heho na maũndũ matiganĩte. Thaa ici tũngĩhota atĩa gwĩthema nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ mĩrimũ ĩno yoka kana ihinda rĩrĩ yacenjia, mũndũ wĩna thĩna wake wa mwĩrĩ ũgiagwo nĩ mĩrimũ ĩyo ya gĩtwo respiratory diseases ndegũkorwo agĩũkĩria mĩrimũ ĩngĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ? Nĩkĩo twĩna Dr. Moses Mwangi. Ngwĩraga ũtege matũ, to we wika no ũhote gũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ, na wĩho no ũhote gũkorwo ũgĩkĩgayana na mũndũ ũrĩa ũngĩ information ĩrĩa gũkĩoya kuma gũkũ gwa Kameme TV. Tabarĩra ti ĩngĩ nĩ yarĩkĩra na ĩmwe kwa ĩmwe tũkĩnyitanĩra na Dr. Moses Mwangi atũtarĩrie maũndũ maya. Kĩrĩ mwega mwega, ndageithagio rĩmwe. Ndĩ mwega mũno. Nĩguo. Mũno mũno mũno, na nĩ wega nĩ kũnjĩta. Nĩguo. Nĩgetha tũkĩaranĩrie, tondũ gaka nĩ kahinda karĩa rĩu tũkĩrorete heho-inĩ. Na reke ngeithie arĩa matwĩroreire a Kameme o handũ hothe mũrĩ. Toguo woiga, ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũtonga mũnene mũno, tondũ mũndũ ena ũgima wa mwĩrĩ, ona angĩkorwo nĩ auma mũhũtu, no athiĩ arute kĩbarũa one mũtu. No mũndũ mũrwaru akĩrĩ na thĩna. Koguo na niĩ njĩtĩkĩtie, tondũ nĩ ndarutithanirie wĩra na ngĩcemania na mũndũ thĩinĩ wa gĩthomo gĩakwa wĩtagwo Louis Pasteur. Mũndũ ũcio arĩ kuo between 1822 na 1895. Na hĩndĩ ĩyo mbere andũ marwara ona makua gũtiũĩkaine germs atĩ nĩ irehage mĩrimũ, na nĩwe wokire na nĩwe wokire na kĩndũ twĩtaga germ theory of disease, atĩ theory atĩ mĩrimũ nĩ ĩrehagwo nĩ germs, na akiuga atĩrĩrĩ, gũthondeka nĩ kwega, no kũrigĩrĩria nĩ kwega makĩria. Makĩria, nĩguo. Rĩu koguo kũrigĩrĩria, koguo korwo mũndũ no understand kana no amenye ũrĩa angĩrigĩrĩria mũrimũ fulani, ta rĩu tondũ nĩ tũrakĩingĩra kĩheho-inĩ, ona rĩrĩa mũtumia ekagĩra kana gake kĩburana kĩnene, Nĩguo, kĩurara. Kĩburana na kĩnene mbũcũri hĩndĩ ya heho. Rĩu ndũĩ akoragwo akĩ-ensure atĩ mwana ũcio ndegũcemania na heho nĩgetha anyitwo nĩ pneumonia. Koguo maũndũ macio rĩ, nĩ wega nĩ kũnjĩta. Ĩni. Na ngĩririkana last year heho nĩ yatũtindĩkire. Angĩkorwo mwaka ũyũ ũkũhana ta last year, nĩ tũkwenda twĩharĩrie, tondũ yatũtwarire kwanja yanjirie May, yatũtindĩkire hakuhĩ nginya August, kwĩna heho. Na no nyende tũrike twanjĩrĩrie rĩrĩ, nĩ twagweta nĩ njĩra ya kũhihia. Hihi na njĩra nguhĩ ũtũtarĩrie nĩ ku system ũrĩa ya ĩyo ya kũhihia ũrĩa ĩtariĩ? Nĩ wa introduce wega, woiga mwĩrĩ nĩ ũrĩ systems nyingĩ, na system icio ciothe ioperataga, icokaga igakorwo nĩ iratwarana wega, tondũ rĩu system ya kũhuhia ĩtagwo respiratory system. Na rĩu rĩera rĩu tũhuhagia rĩ, rĩakinya kũrĩa thĩinĩ wa mahũri rĩ, mahũri nĩ marĩ tũbag tũnini twĩtagwo alveolus. Rĩu rĩera rĩthiaga nayo system ya gũthiũrũrũkia thakame ĩtagwo cardiovascular system. Thakame nayo ĩkarehwo hau nĩgetha ĩkue. Ĩkue oxygen na release carbon dioxide, nĩgetha rĩu ũkĩhuhia na nja ũgagĩte carbon dioxide, ũkaingĩria oxygen. Thakame ĩyo rĩu ĩgacoka rĩu ĩgagĩthiĩ nĩgetha ĩgakinya nginya kara-inĩ ĩna oxygen, nĩgetha system ya mwĩrĩ ĩhote gũthiĩ na mbere. Na ũhoro wa kũhuhia rĩ, kũhuhia rĩera, idea nĩ kũingĩria oxygen kana rĩera itheru piũ rĩkinye harĩa mahũri-inĩ. System ĩyo nayo nĩ ĩthondeketwo ũndũ ĩkoragwo na kĩndũ kĩhana ta escalator. Nĩ ũrĩa tũthiaga supermarket ũkaingĩra escalator. Wambatĩte. Kũrĩ ka escalator gakoragwo koimĩte mahũri-inĩ kambatĩte, gagoka gathiaga gagoka gakinya haha mũmero. Rĩu gakinya mũmero hako hena kĩndũ gĩkwendaga kũingĩra na kũu, kana nĩ germs kana nĩ rũkũngũ kana nĩ kĩ, gĩkagirĩrĩrio kũingĩra nĩ escalator ĩyo tũmĩtaga mucociliary escalator. Kaiga hau ũkaigua ũkameria. Wameria rĩ, ndanakuo nĩ kũrĩ acid. Angĩkorwo nĩ gũkiuma na bacteria kana nĩ kuma na kĩndũ, acid ĩkoraga nyamũ ĩyo. System ĩyo yaku ĩkoragwo ĩgĩthiĩ ũguo, mucociliary escalator ĩyo, nĩgetha rĩera rĩkaingĩra, no hatikaingĩre kĩndũ gĩtarĩ kĩega. Ona ũngĩgeria ona kana hihi kangĩmeria kĩndũ for some reason kĩende gũthiĩ na kũu, ũkororaga. Akaroga. Nĩ reflex. Na rĩu system ĩyo nĩ ĩgĩtheragia. Na rĩmwe na rĩmwe rĩ, no gũkĩgĩe na kĩrĩa na mũtuthũko wa viruses iria iaffectaga mahũri. Tondũ nacio viruses nĩ indo ingĩ very interesting. Kwĩ ka virus kangĩenda o gũthiĩ kũingĩra handũ hana, tondũ hau nĩho kangĩonera irio. Rĩu viruses icio na nĩ nyingĩ. Ta rĩu nĩ harĩ virus ĩtagwo influenza virus, na nĩyo ĩrehage kĩhuti, na nĩ strain maita mana: influenza A, influenza B, na A, A, A nĩ igĩrĩ. AH1N1, A, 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 H, H3N2. Nĩ harĩ B, B Victoria na B ya Magata. Inya. Nĩ inya, nĩ strain inya. Na kamwe rĩ, no gakũhe kĩhuti. Na no marĩ ũngĩkĩrwara kĩhuti kĩa influenza A, H1N1, nĩ ũgũkĩrwara, no nĩ ũgũtuĩka pre-exposed nĩ kau kangĩ. Kwoguo viruses icio nacio harĩ hĩndĩ ĩrĩa cionekaga mũno. Cikoragwo ciĩ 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 active. Active, aha. No marĩ tũkĩgayania thĩ maita merĩ rĩ, nĩ kũrĩ North Hemisphere, nĩ kũrĩ South Hemisphere. Arĩa me kũrĩa north mũno rĩ, kwĩ hĩndĩ gũkoragwo na winter. Na hĩndĩ ĩyo ya winter kwĩna kĩheho kĩnene. Kũhehu nĩguo. Virus ĩyo nĩ ĩtendaga kwenda heho mũno, koguo ĩkambĩrĩria gũ circulate. Harabu riũa rĩacoka rĩoka rĩ, ĩkanyiha. Rĩu koguo ta rĩu kũrĩa rũraya, rũraya rũrĩa twĩtaga rũraya rwa Ngeretha, kũrĩa America, Europe, Canada, kũndũ guothe, ehe. ona Northern China, Russia, kũu kwĩ heho mũno. Mweri wa kuma kĩndũ November, December, January, tondũ nĩguo winter rĩ, andũ marwaraga kĩhuti ĩtagwo influenza. Ĩyo rĩu flu. Flu ĩyo na ĩthiaga ĩkarehe pneumonia. Pneumonia, andũ arĩa ciana nini ikarwara mũno, onakorwo itikuaga mũno. Andũ akũrũ makarwara mũno, acio nĩo makuaga mũno hĩndĩ ya winter. Na noguo rĩu wona riũa rĩagĩcoka rĩacoka north, nakuo kũrĩa South Africa, kũrĩa Brazil, kũrĩa Australia, tũkona mweri wa June, July, August. Hau nĩho tũrĩ ithuĩ. Rĩu twarora kĩndũ twĩtaga epidemiology, kana bũrũri wa Kenya, tũhana mũno Southern Hemisphere. Hemisphere, okay. Kwoguo kuma mweri wa kana, wa gatatũ, wa kana, nĩguo flu virus yambagĩrĩria gũ circulate, ĩgathiĩ ũguo tũgĩkinya mweri wa June, kiumia gĩa gatatũ, gĩa kana, ĩgakinya peak. July ĩgakorwo ĩ igũrũ. Guo June, July, hau nĩho rĩu Nĩyo gathũ peak. mũndũ rĩu. No yambagia kuma kĩndũ macho, na ta rĩu kwĩna kĩhuti gĩkoretwo gĩgĩthiũrũrũka, influenza. Na rĩu ĩgacoka rĩu tũgĩkinya gatagatĩ ka August ĩkambĩrĩria gũikũrũka. September, tondũ kwĩ riũa, ĩgathiĩ. Ĩgakorwo ĩrĩ o kuo, no ndĩrĩ. Rĩu ningĩ gatagatĩ ka October ningĩ ĩkambĩrĩria kwambata. November ĩgakorwo ĩ igũrũ, no ndĩ igũrũ ta July. Nĩ ka peak gatarĩ kanene. Tũgĩkinya gatagatĩ ka December ĩkahwa. January tũgakorwo to kwĩ riũa. Ĩyo nĩ history, nĩ peak, nĩ studies twĩkĩte. Na niĩ nĩ ndambĩrĩirie kĩndũ gĩtagwo influenza surveillance hĩndĩ ndarutaga wĩra kũndũ, na nĩ tũĩ atĩ kahinda gaka mĩrimũ ya respiratory nĩ ũndũ wa influenza number one, influenza virus nĩguo ĩrehaga yendete kĩhuti. Heho, aha. Kũrĩ virus ĩngĩ nayo, coryza viruses tũciĩtaga, irehage common cold, homa ĩyo no kĩmira ũgĩaga nakĩo. Ũkamira, ũhoro ũcio ũgathira. Nĩ ũgũgĩthĩnĩka nĩ kũmira ĩ, no ndĩkĩraga hau. Okay, koguo homa, I mean, homa ĩyo no nĩ kĩmira tu ũrutaga? Nĩ kĩmira ũrutaga. Na mwĩrĩ nĩ ũreactaga na ihenya, ũkagĩa na immunity na ihenya. Koguo no marĩ kĩhuti nĩkĩo gĩthiaga ũkagĩa na sore throat, Throat, ĩguo, ũkaigua ũkaremwo nĩ ũkaigua nĩ yaikũrũka. Rĩu ĩngĩikũrũka kwanja, influenza virus nĩ njũru mũno tondũ nĩ ĩthũkagia escalator ĩyo ĩrambata. Oh, ĩrĩa ugire ĩna kĩmira kĩrĩa. Ĩĩ, mucociliary nĩ ĩmĩthũkagia, yamĩ destroy rĩ, ĩgakorwo ndĩrahota gũtheria wega rĩ, tondũ twĩ bacteria nyingĩ mũno kanua rĩ, imwe ciacio ikoragwo ci under check, ikona ha kũingĩrĩra mahũri. Ah, igathiĩ Rĩu mahũri. Igathiĩ mahũri, ũkarwara. No ũrware pneumonia nĩ ũndũ wa influenza, na no ũrware pneumonia nĩ ũndũ wa bacteria ingĩ tũciĩtaga opportunistic infections, ikaingĩra. Kwoguo onakorwo influenza really ndĩrĩ ndawa, nĩ virus, mwĩrĩ nĩguo ũrũaga ũkahotana. No woka thibitarĩ rĩmwe nĩ ndagĩtarĩ angĩgũthima nĩ ekuona ke tũkũhe antibiotic ĩ, nĩgetha bacteria icio ingĩũka gũthũkia rĩ, tũciĩke atĩa? Twĩkĩre stop. Twĩkĩre stop. Tũcirũgamie. Rĩu influenza nĩ very common. Nĩ ndakwĩra ũhoro wa kĩhuti wa common cold. Nĩ kũrĩ virus ĩngĩ ĩtagwo RSV, respiratory syncytial virus. Onayo ĩrĩ o Ĩrĩ kuo. Oho. Na nĩ kũrĩ rĩu bacteria. Rĩu bacteria icio rĩ, fortunately bacteria imwe nĩ twagĩire njanjo yacio na nĩ ciathĩnagia ciana mũno. Ta rĩu nĩ kũrĩ bacteria ĩtagwo Streptococcus pneumonia, ĩrehage pneumonia. Pneumonia. Rĩu nĩ tũheage ciana citũ ciĩ nini njanjo ya pneumonia. Nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo Haemophilus influenza type B, nĩ bacteria, nĩ twagĩire njanjo kuma 2001. Ciana nĩ ciarwaraga mũno. Rĩu ciana iria iraciarwo Ciĩ sawa. Ũmũthĩ rĩ, tiga hihi no kĩhuti na common cold, na rĩu ikarehe bacteria hihi ingĩ tiga icio ndoiga rĩ, nĩ tũ progressete mũno. Na ũmenye gũkĩrĩ andũ makĩrĩ allergy. Na nĩ tũgũka hau na nginya asthma, na nĩ ndakena mũno twamba twahutia kĩhuti na kĩndũ gĩgwĩtwo Homa. Homa. Kĩhuti nĩkĩo flu na homa. Nĩ wakiuga ndagĩtarĩ nĩ atũtarĩria ũtiganu wĩha. Kĩhuti nĩ gĩthĩnagia mũndũ mũno tondũ nĩ gĩkĩhutagia nginya njĩra ĩyo agĩtwĩra, no homa no kĩmira tu gũkorwo gĩkĩruta. Na ririkana twĩ season ya heho, nĩ wega mũno tũikare tũkĩroraga mĩĩrĩ itũ tũgeceka, na nĩ egũtũtarĩria imwe cia ndariri iria ũngĩona na hihi ona ũngĩ, tondũ reke ngwĩre nĩ tũrĩ ahũthia maũndũ mũno. Tugaga nĩ flu nĩ ĩgũthira, no hihi nĩ ha wagĩrĩirwo nĩ gũkinya ũthiĩ thibitarĩ nĩgetha ndĩgagĩtorie mwĩrĩ waku mũno. Na ndirikana tũgĩgĩthiaga na mbere 570 31 31 na account name kiugo Jaza na ciringi ciaku 99. Gwĩka kaũndũ kau no gagũtũme ũgĩgĩrĩra ciringi ciaku 300,000, tondũ ciringi ĩmũrĩkagwo na ĩngĩ. Wekĩra ciringi 99 ũgakorwo ũkĩgeria mũnyaka waku wa kwĩhotanĩra ciringi 300,000 thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ tũrĩ. Ngũnengereria ahotani erĩ, na ririkana harĩa hothe ũrĩ, kaunti o yothe ĩrĩa ũrĩ, no ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra cekeri ici na ũgakorwo wĩ mũhotani. Imagine wanjĩrĩrie kiumia gĩaku ũkĩhotanĩra ciringi 300,000, nĩ ũndũ mwega mũno makĩria. Na ithuĩ tũgathiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩgĩtaũkwo nĩ mĩrimũ ĩno ya njĩra ya kũhuhia. Tũguo ndagĩtarĩ atũtarĩria Dr. Moses atĩ rĩera rĩaingĩra nĩ rĩthambagio na rĩgaikara mahũri-inĩ rĩ rĩtheru, no nĩ kũrĩ na virus igĩkoragwo kuo cingĩhutia mĩĩrĩ itũ. Twatigĩrĩra handũ he allergies. Allergies nĩ ũndũ ũmwe na asthma kana allergy nĩ tofauti? Na twaiga allergy, nĩ allergy ya heho kana nĩ allergies cia kĩ? Rĩu allergy nĩ condition, tondũ ithuothe tũkĩũmbĩtwo differently. Fingerprint yaku ndĩhana yakwa, ona mwana waku fingerprint yake nĩ different. Nĩ kũrĩ percentage ya andũ thĩinĩ wa society magĩaga na kĩndũ gĩtagwo allergic reaction. Allergic rĩ, allergy rĩ, nĩ kũ nĩ ũrĩ kĩndũ twĩtaga immunoglobulins, iria ireha ithondekaga kĩndũ gĩtagwo antibodies cia kũrũa na germs, na nĩ mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ ya immunoglobulin A, B, nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo E, immunoglobulin E, no marĩ Ũkona atĩ ciagĩrĩirwo, immunoglobulin icio ciagĩrĩirwo nĩ gũtuĩka activated rĩrĩa wona danger, wona virus ĩngĩkũhota, ĩngĩhota mwĩrĩ, wona bacteria, tondũ mwĩrĩ nĩ ũrĩ surveillance system, eh? Nĩ ũroraga ũkamenya, ici gaka ti kega, Ĩno nĩ njũru. Ĩkeharĩria ũrĩa ĩkũrũa. No rĩu rĩ, kwĩ tũnyamũ tũngĩ tũtarĩ harmful. For example, rĩrĩa mbembe iraruta kĩro rĩ, kĩro kĩu gĩa kĩrĩa rĩ, pollen rĩ, ndĩngĩkũhe mũrimũ. Nĩ gĩtaga eh? Mura, no? Mura. Nĩ mura. Mura. Nĩguo. Kana rĩrĩ, mai ma ngũkũ nĩ ũkũhata kiugũ, mai macio matingĩkũrwaria, kana ma mbũri, kana nyau ĩkorwo guoya wa nyau. Nĩwamenya ndũngĩkũrwaria, ndũrĩ na mũrimũ. No mwĩrĩ, kũrĩ andũ, a percentage ya society ĩkuona kanyamũ kau ta gekoru, koguo ĩka overreact. Kũrĩ andũ ma overreactaga na pollen, mai ma ngũkũ, animal dada kĩ, rĩu ĩka react tondũ kanyamũ kau araigua ta karenda gũthiĩ na mahũri gagathũkie rĩ, ĩkaruta mucus kana ĩgatũma mwĩrĩ ũhingare, twĩtaga vasoconstriction. Akorwo nĩ mĩmero yaku ya kũhuhia rĩ, Ĩkahinga. Ĩkahingara. O nĩgetha gatikaingĩre. Gatikaingĩre, na ĩkaruta kĩndũ gĩa kũrũa. Rĩu in the process rĩ, asthma, for example, nĩ allergy. Asthma nĩ allergy, nĩ allergy ya indo Itiganĩte. Indo itiganĩte. Rĩu na nĩ self defense. No rĩu in the process ya self defense ĩyo rĩ, constriction ĩyo ya mĩmero rĩ, ĩkagiria ũhote kũhuhia we wega. Wega. Na rĩmwe ona nĩ ũkũhuis ĩ ũkaigua, no nĩ tondũ mwĩrĩ nĩ ũkwendaga kũrũa, wacoka IG ĩyo kana immunoglobulin ĩyo ĩkũrutagwo rĩ, yatũma mwĩrĩ overreact, na rĩu koguo asthma nĩ allergy. Koguo na ũnyitaga andũ amwe, ti andũ othe. Nĩ kũrĩ allergy ya ĩtakinyaga asthma. Okay, yes, he ha ĩ hau ũguo. Hau gatagatĩ, ũkaigua rĩngĩ hena constriction no ti nene mũno. Mũndũ rĩu nĩ akĩremwo nĩ kũhuhia no ti mũno. Ũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo bronchitis rĩmwe. Rĩmwe bronchitis, rĩmwe nĩ ĩkũrehwo nĩ virus njũru, no maita maingĩ mũndũ wĩ allergy rĩ, nĩ ekũ react. Ona kũrĩ mũndũ ũtangĩenda kũigua maraci ici ciĩkagĩrwo. Nĩguo ndorie, koguo andũ, nĩguo ngwendaga kũria, andũ arĩa me asthma rĩ, o mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa gĩtrigaga kana nĩ kĩrĩ nĩ kiugo Ĩĩ, nĩ arĩ. ndĩretha. He mũndũ yake onaga thara rwamba ĩka he mũndũ yake nĩ ya pollen toguo waiga. Na rĩu hena ona mũndũ wĩ, he andũ matendaga kũigua nginya maraci mau. Ĩĩ, kũrĩ matendaga kũigua marash, kũrĩ matendaga kũigua, ona angĩũka haha na nĩ hegũikarĩire nyau. O guoya. Guoya. Guoya wa nyau. Ĩĩ, akagĩa na thĩna, na rĩu Rũkũngũ. Ĩĩ, rũkũngũ. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩrĩa nyama cia mbũri, areact, agĩe na Ĩyo rĩu nĩ allergy. Tondũ allergy nacio nĩ irĩ mĩthemba mĩingĩ. Nĩ kũrĩ tũciĩtaga hypersensitivity. Nĩ kũrĩ type 1, type 2, kũrĩ o ya kũruta thundo tu, ĩtagwo immediate. Hau hau. Hau hau. Ũkona mũndũ arĩire nyama cia mbũri na rĩu nĩ ambĩrĩria gwĩka atĩa? Gwĩthũa. Gwĩthũa, nĩ aimba. Koguo ndawa ya allergy nĩ ũmenye nĩ kĩ wĩ allergy yakĩo, ũkĩeherere. O koguo Ũkĩeherere. nĩweherere. Ũkĩeherere. Akorwo nĩ ũrĩ allergy ya iria, Tigana narĩo. Tigana narĩo. Akorwo nĩ ũrĩ allergy, tondũ allergy nĩ cia mĩthemba mĩingĩ, ona nĩ kũrĩ allergy imwe no ũtonaga. Kũrĩ andũ mangĩrĩa mandathi Maibenda. nĩ ũndũ wa gluten. Oh yeah. Nĩ wanyita? Koguo nĩ reaction. Kũrĩ mũndũ ũkũnyua iria, tondũ ena kĩndũ intolerance ya lactose, akaharwo. Koguo wona wamenya nĩ kĩ Eherera. gĩgũthũkagĩra. Eherera. Kũrĩ mũndũ ũngiuma ũtukũ ĩ rĩrĩa kwĩna heho, kĩheho kĩu anjie gwĩ akarwara, kana oime oime aingĩre ngari anyitwo nĩ heho, ona nĩ wĩra egũthiaga ekwenda thibitarĩ tondũ nĩ a overreact nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ Wa heho. Koguo allergy, unfortunately allergy ĩrehagwo nĩ indo harmless harĩ mwĩrĩ, no mũndũ nĩ ũndũ wa chemical makeup ya mũndũ rĩ, andũ amwe maka overreact. Na rĩu kwoguo ũkona rĩmwe asthma ta rĩu hĩndĩ ya heho, nĩ ũndũ nĩ gũkoragwo na hĩndĩ ya heho noguo gũkoragwo. Ta rĩu githĩ ndũrakĩona mboco nĩ ngũrũ, nĩ irathiĩ ũguo ikũrĩte, mbembe githĩ itirathiĩ, ona mĩmera ya wild no ĩrathiĩ ka flower hĩndĩ ya flowering rĩ, ĩ ya kũruta flowers, kũrĩ andũ amwe marĩnyitwo nĩ tũũndũ. Koguo nĩ tuonaga rĩrĩa kwĩna heho kana ta rĩu kwĩna rainy season o ũrĩa tũrathiĩ July, andũ arĩa me allergy ya manyitagwo nĩ asthma, nĩguo tuonaga allergy yao ĩkĩneneha gũkĩra rĩrĩa kwĩ riũ Kwĩna riũa. Kwĩna riũa. Rĩmwe rĩrĩa kwĩna dust, ĩ rĩrĩa ta rĩu gũkũ nĩ ndĩrona kapeti, kũrĩ mũndũ ũtangĩikara kũndũ gwĩ Kwĩna carpet. Mũgeka. Kwĩna mũgeka nĩ ũndũ wa dust ĩyo. Mũgeka nĩ ũhambaga rũkũngũ. Ĩĩ, rĩu ũgĩkorwo nĩ ũkĩnyitagwo nĩguo rĩ, rĩu nĩ wamenya rĩu kaba ũgĩake nyũmba wĩkĩre tairo Kana ũtigane na kĩ. Mũgeka thikũ ici wĩta mũgeka wa mbaũ. He Kana mũgeka wa mbaũ. Rĩu koguo nĩ wega tuge asthma na allergic reaction ti virus kana kĩndũ kĩngĩ kĩrarehe, nĩ mwĩrĩ ũgakorwo nĩ ũra react excessively. Na rĩu ũngĩmenya nĩ ũkĩrĩ allergy ya kitu fulani, ona mindira icio wĩkĩrĩte, He andũ matangĩkĩra, maimbaga matũ. Maimbaga matũ. No no ya cuma. Still allergy ya cuma fulani. Rĩu koguo icio wega nĩ gũtigana nacio. No tũkiuge atĩrĩrĩ, ta rĩu hĩndĩ ya heho rĩ, tondũ kwĩna viruses ira circulate nyingaingĩ rĩ, koguo mũndũ wa asthma, mũndũ ũnyitagwo nĩ allergy ya akahingara rĩ, nĩ atĩa angĩka? Tondũ rĩu rĩ, ndũgĩthama kwanyu, onakorwo kũrĩ andũ mathamaga, no ndũgĩthama, ndũgĩthama. Koguo rĩ, no nginya mũndũ ũnyitagwo nĩ asthma akorwo nĩ onagwo nĩ ndagĩtarĩ, respiratory physician, na amwe nĩ maheagwo ndawa ya kũgirĩrĩria asthma ĩyo ndĩkanenehe, either cia kũmeria kana cia kwĩhuhĩra. Ĩrĩa cia kũhuhĩra, okay. Ĩĩ, tondũ no mũmero ũkũhingaraga ĩ, nĩ waigua handũ ho hingare ningĩ ũtũme ũgĩe Ũ-strain. Ũ-strain na ũrware ũndũ ũtekũhota kũhuhia, tondũ ningĩ waremwo nĩ kũhuhia nĩ baba njũru rĩ, rĩu no wĩhuhĩre kanyamũ ũngĩkĩ ĩtagwo Nĩcio inhalers. Inhalers. Na rĩmwe mũndũ no ahuhĩre tondũ nĩ ahũthĩrĩte kahinda karaya, rĩmwe rĩu Akamenyera. Akanyita akamenyera. Rĩu nĩ mũndũ nĩ endaga gũikara akĩonaga Agĩcenjagia, ndagĩtarĩ nĩgetha igacenjio. Mũndũ angĩnyitĩka ateng'erio thibitarĩ, he nyamũ ciĩtagwo nebulizers, ũka nebulizwo na wekĩrwo wona system ya Yahingũka nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Na he cindano ĩthecagwo. Ĩĩ, nĩ kũrĩ adrenaline. Yes. No thecwo adrenaline. Thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe nĩ harĩ emergency care, mũndũ angĩũka ena maũndũ ũhoro wa kũhingara mahũri, ũgũthecwo na within a few minutes mũndũ acoke wega. Nĩguo. Na ta rĩu rĩ, mũndũ wa asthma angĩnyitĩka wĩ handũ harĩ andũ magĩaga na asthmatic attack, nĩ waremwo nĩ kũhihia, he ũrĩa ũngĩmũtangĩkĩra atanakinya thibitarĩ, angĩkorwo ndarĩ na inhaler? Tondũ aingĩ nyono makua inhaler mũhuko-inĩ, but in that a case, mũtanakinya thibitarĩ, he ũndũ ũngĩka in between? Rĩu wega nĩ kũmũiga ũndũ ekũhota kũhuhia, ta rĩu mũndũ akomete, ĩ akomete, gũkĩra mũndũ ang'arĩte. Okay, nĩ easier koguo angĩkorwo ũguo ũkamũinamũra ũguo. Ĩni. Okay, nĩguo. Nĩgetha ahote kũhuhia. No wega tuge atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ njanjo cia mĩrimũ, mũrimũ, for example flu, influenza. The influenza virus rĩmwe nĩ ĩrehage kĩũndũ ta kĩrĩa tũrarĩ nakĩo kĩa pandemic, ta kĩa COVID. In fact, kĩng'ũki, ing'ũki iria ikoretwo kuo mĩaka mĩingĩ ikoretwo irehetwo nĩ flu virus, tondũ ĩikaraga ĩgĩcenjagia. Cenjagia. Na nĩ ĩcenjagia maita, harĩ mĩcenjerie maita merĩ. Nĩ harĩ just a slight change ĩtagwo antigenic drift, ĩkũ drift o hanini. Hani? Hanini thĩinĩ wa DNA yayo, ya shift hanini rĩ, hakorwo ka virus karĩa kararĩ ho last year nĩ gacenjetie hanini, koguo andũ nĩ mekũhana ta marwara, no ti mũno, tondũ mwĩrĩ nĩ ũcokaga, the change nĩ kidogo sana, na ĩyo nĩyo tũkoragwo nayo maita maingĩ. Okay, ĩyo ya drift o hanini. O hanini. Na every year nĩ kũrĩ laboratories across the world, including gũkũ gwitũ Kenya, ciĩkaga kĩndũ gĩtagwo influenza surveillance all the time, gũ study. Ta rĩu KEMRI na kwĩna laboratories maikaraga makĩroraga kara ũrĩa karacenjia. Then twice a year nĩ gũkoragwo na mũcemanio mũnene. February nĩ gũkoragwo na mũcemanio mũnene wĩkagĩrwo kũrĩa London, epidemiologist a laboratory ciothe Othe. collaborating, agastudy, makoiga, makona kanyamũ gaka ũrĩa tũrakona mĩeri 6 yũkĩte nĩko karehe thĩna, say northern hemisphere, ĩ hĩndĩ ya winter. Maka decide, scientists maka decide under the World Health Organization, formula ya vaccine ĩrĩa mũgũthondeka nĩ ĩno, makahe pharmaceutical manufacturers. Ta niĩ ndarutagĩra ĩmwe ĩrĩa yarĩ world number one ya gũthondeka. Thiĩi mũthondeke njanjo ya kĩhuti ĩrĩa ĩkaheanwo northern hemisphere kuma mweri wa 9 na wa 10, 10, nĩgetha gũgĩkinya winter Ita rĩu biũ, ĩrĩa harĩa ĩrũmaga Dithemba rĩu. Ciana nini itikarware pneumonia mũno, andũ akũrũ matikarware pneumonia mũno. Njanjo ĩyo ĩkaheanwo na thirikari cia mabũrũri macio iheanage wakinya mĩaka 50, wĩtagwo young senior, ũkambĩrĩria gũtuĩka eligible. Young senior. Young senior. Na rĩu older people. Then he mũcemanio ũngĩ wĩkagwo September, wĩkagĩrwo Melbourne in Australia. Naguo ũkarora last 6 months. Koguo kwĩ njanjo igĩrĩ irutagwo per year. Ta rĩu gũkũ gwitũ, mũndũ ũkoragwo na asthma, ciana nini cia thĩ wa mĩaka 5, andũ akũrũ, ũngĩenda gũikara kĩheho-inĩ gĩkĩ ũtekũrwara kĩhuti, Aha, no ũheo njanjo. Heo njanjo mweri wa kau. Wa gatatũ. Tondũ ĩkinyaga gũkũ mweri wa late February, mweri wa gatatũ, mweri wa kana. Heo njanjo mweri wa gatatũ, mweri wa kana, o harĩa ũrĩherwo, no the earlier the better. Koguo nĩ njanjo ya flu. O ta rĩu ũngĩthiĩ ũkũria njanjo ĩrĩkũ? Ya flu. Ya flu. Ĩni. Na nĩ ũkũheo? Ĩni, ndũgũkĩheo akorwo ũkĩrĩ Ũngĩtia na mbeca cia kũgũra, O, ti tondũ bure. thirikari ndĩheanage. O, thirikari Thirikari ndĩheanaga. ndĩrambĩrĩria kũheane. No ũngĩthiĩ thibitarĩ Cia andũ kĩũmbe. Cia andũ kĩũmbe, thibitarĩ ici ta Aga Khan, Gertrude, kĩ, nĩ ũkũheo njanjo ĩ, tondũ we ũkĩrĩ concern na health yaku. Rĩu ciana cia thĩ wa mĩaka ta 5, na ĩheanagwo, mwana agĩrĩirwo nĩ kũheo njanjo ya mbere na mĩeri 6, akaheo ya kerĩ na mĩeri 7. Kuma hau every year. O mwaka. O mwaka, the earlier the better, mweri wa gatatũ, mweri wa kana, o harĩa ũrĩiguĩra, nĩgetha ũkahota gũthiĩ season Season ĩno. ũtekũrwara. Mũndũ mũkũrũ, andũ akũrũ, tondũ mweri wa June na July kĩheho kĩu, andũ akũrũ mathiaga ĩ. Tia gũtheka tondũ itirĩ itagethekagwo ĩ. Nĩ ũhoro. Tugaga heho nĩ yagĩra. Rĩu ũgĩkorwo nĩ wendete thoguo na babaguo na nĩ agũthomithirie na wĩna tũindo, Rĩu nĩ ihinda rĩega. Ensure nĩ aheo njanjo ya kĩhuti, nĩgetha season ĩyo ahote gwĩka atĩa? Gũ survive. Njanjo ĩyo nĩ kũrĩ. Nĩ tũra discover njanjo ya virus ĩngĩ ĩtagwo RSV. No nĩ hĩndĩ ĩra discover rĩrĩa ĩrakinya gũkũ Rĩrĩa, ĩyo. Nĩ hĩndĩ ĩrokire nayo nĩ njũĩ nĩ ĩrĩheanagwo. Of course nĩ gũkĩrĩ na COVID, tondũ ona virus ĩyo rĩ, ũngĩrora ĩrĩa hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID rĩ, peak yokaga ĩkambĩrĩria kwambatĩra mweri wa ĩtatũ, mweri wa ĩna, mweri wa ĩtano, noguo nayo yahũthĩrire o The graph oro same ĩyo, curve. Same curve. Rĩu nayo njanjo ya COVID nĩ tũgũikara tũkiugaga, especially mũndũ wĩna kĩndũ gĩtagwo underlying condition, asthma, ta blood pressure, thakame kũhũrĩra igũrũ, ta mũrimũ wa ngoro, Cukari. Cukari, cancer, tondũ rĩu viruses ici rĩrĩa cia circulate rĩ, cukari waku uma controlled, warwara kĩhuti, wathiĩ out of control, na no ũkinye handũ nginya ũgĩtuĩke rĩu nĩ wakĩrwara Koguo mũno. Normally ona ti kĩhuti kana virus nĩ ũrugaga nĩ ĩrehaga, nĩ ũkagĩria mĩrimũ ĩngĩ wĩ nayo ĩyo nĩwe sorry to say, kũninaga. We wĩ mũgĩ mũno we. Na gĩthũngũ tiugaga nĩ exacerbataga, ĩgathũkia, ĩgatũma mĩrimũ ĩyo yũkĩre. Yũkĩre. Tondũ nĩ yuma controlled, rĩngĩ nĩ ũnyuaga ndawa cia kũhoreria ngoro, tondũ nĩ kũrĩ andũ manyuaga ndawa cia kũhoreria ngoro, nĩ ũnyuaga ndawa cia kũhoreria pressure, na pressure yaku nĩ controlled. No nĩ warwara Kĩho. kĩhuti, ta rora balance, balance yuma njega, warwara kĩhuti, tondũ nĩ warwara kĩhuti pa, mũrimũ waku ũgokĩra. Na tũgĩikĩrio na hĩndĩ ya COVID ĩno gũtuĩka andũ aingĩ arĩa mena mĩrimũ ĩyo waiga underlying nĩo mahotagwo na ihenya, koguo ona ti COVID yamahotaga, nĩ tondũ nĩ yongerera mĩrimũ ĩno. Exactly. Rĩu koguo mũrimũ ũngĩhota kũgirĩrĩka ta kĩhuti, tondũ nĩ kĩrĩ vaccine, COVID tondũ nĩ ĩrĩ vaccine, na nĩ kũrĩ ona vaccine, nĩ ndakwĩra nĩ tũrahe ciana vaccine ya pneumococcal, ciana nini nĩ tũrahe. Kwĩ vaccine ĩngĩ ĩtagwo pneumo 23, ĩkoragwo na 23 strains, na weyo nĩ wega kũhe andũ akũrũ, nĩgetha matikarware pneumonia ĩrehetwo nĩ streptococcus bacteria. Ĩyo ĩheanagwo rita rĩmwe mũndũ akinyia mĩaka 60, mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere. No rĩu ona ithuĩ ndũĩ twĩ middle income rĩu, koguo mũndũ no afford. Ũngĩhe baba wanyu kana mamu wanyu ũkinyĩtie mĩaka 60 gũthiĩ na igũrũ njanjo ĩyo ya pneumo 23, nĩ egũthiĩ mĩaka ta 10. Tũrathiĩ o ũrĩa tuona vaccine, tondũ mũrimũ ũngĩhota kũrigĩrĩria, Ũgirĩrĩrie. Ũgirĩrĩria. Wow, twethiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgĩtaũkwo mũno makĩria ũhoro wa mĩrimũ ya mĩhihĩrie ĩrĩa yũkaga hĩndĩ ya heho, na gĩko kĩrĩa ndakĩnyita nĩ atĩ mũndũ wĩna mathĩna mangĩ ma mwĩrĩ nĩ wega kwĩgirĩrĩria kũnyitwo nĩ kĩhuti, tondũ gĩahota kwaga gũgũthumbũra kĩo kĩenyewe no gĩgũkĩria mĩrimũ ĩyo ĩngĩ, na tondũ ĩkorwo nĩ yakĩrĩ controlled ĩkorwo ĩgĩgũthĩnia, na mũno makĩria tũtigũkĩenda gũkorwo tũgĩkĩruza andũ aitũ thĩinĩ wa ihinda rĩrĩ. Koguo nĩ wega gũkorwo tũgĩkĩgirĩrĩria. Nĩ tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩgĩthoma tũna mũndũ gwĩtwo Dr. Moses Mwangi. Tũkwamba gũikĩria na ũngĩcokereria gũcokeria na ciringi 300,000. Ingĩra hau thĩinĩ wa M-Pesa, wĩkĩre paybill ya 570 31 31, account nĩ wĩkĩre kiugo Jaza na wĩkĩre ciringi ciaku 99. Twambe tũgĩre nditi. We wĩna kĩũria gĩaku no woe kanya gako gũkorwo ũgĩtũria, tũgũcokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. True to our game. It's time to ignite your passion. Astonishing. He finds that top corner. Thrilling. That's great effort. It's a fabulous goal. What an incredible goal. Electrifying. De Bruyne has got a goal. Invigorating. How good is he? Stay in the game. Catch all the upcoming entertainment of this season on Supersport, only on DSTV. We mwega muno. Mwiroreri. Mwiroreri. Umuthi ndaigua ndĩ na gĩkeno mũno makĩria nĩ ũndũ twĩna mũthuri ũgwĩtwo Ngoni wa Thũita nĩ ũndũ wa kũrehe tatua tatu gũkũ. Na nĩ tũkenete ta aciari na community nĩ gũkorwo nĩ mandamanĩte na tatua tatu na tũgakena nĩ ũrĩa matugĩte andũ a itũra rĩrĩ. Tũkenete mũno nĩ ũndũ wa tatua tatu gũka gũtũcerera na gũgĩtũrehera tũindo na nĩ tũgũkena mũno. Gũthiĩ na mbere na andũ mothage tatua ta tatu. Oro hau andũ ndutagĩra wĩra metagwo tatua tatu magatũnengera matangi mau, magatũnengera irio iria mũrona harĩa iria tũgũkorwo tũkĩmondora gũkũ Iyego. Tatua tatu rahisi kama 1 2 3. Umako Niki? Wagwo nĩ gũkorwo ũkinyĩte gũkũ thaa 4. Ngai ndĩaga ndangari. Reke ngwĩre mwaka ũyũ wothe ndirenda mũndũ ũkũni stress. Abohĩnjio nĩ maku. Are we together? Ũramaanisha atĩa? Kenjokere. Ndina mood cia gũkwarĩria. Nĩ gũte gũtheri. Niĩ Ndona nĩ ũranjagĩra kĩene. Nĩ maũndũ marĩkũ wambia? Bure kabisa. Nũ ũraruma? Nĩ atĩa ũngĩka? Tumie kanua kau kagũtuire mata. Kaũkire kũnjirithia. Igua rĩu nĩ wambia gwĩkũa. Na mũcene korwo wĩ naguo we. Nĩkĩ wona niĩ ndeka? Ona bataire ũkorwo wĩkĩrĩte marinda we. We. Ũngĩrwo ũndũ ndũngĩigua. Nĩ ũgwĩbanga? Ndũkwenda mataro makwa. Ũrenda ndakare we? Na ndirege. Tondũ arakara wĩkaga atĩa? Ona ndũĩ. Niĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we? Ruo akenda ngũteithie nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. Wĩ serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagĩcheza. No nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Tumeshukuru sana kwa wao wageni wa Lotto Foundation kwa kututembelea hapa. Hatujawahi kutembelewa na watu wengine kama sisi wajane. Tumeshukuru, Mungu ambariki na amzidishe huo upendo, na kwingine mnaenda, na tumemkaribisha tena na tena na tena. Lotto Foundation tumemshukuru. Every time you play Lotto, 25% goes to the Lotto Foundation, which supports our fellow Kenyans through various causes. Thank you for your help. Together, we are changing lives. Tũgagĩcokereria gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Nĩ ngatho we mwĩroreri nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩkĩnyitanĩra na ithuĩ. Ndĩrakuona kũrĩa mwena wa online, nĩ ngatho mũno karĩma nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera harĩa hothe ũkĩrĩ, ngĩhoka atĩ nĩ ũnogokete mĩnoga ya weekend, na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera harĩa hothe ũkĩrĩ. Ngakuona Dorcas Njihia, na nĩ ndagĩkuona, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria, nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa gũkorwo ũgĩkĩnyitanĩra na ithuĩ, na Pastor Godfrey Irũngũ onawe nĩ ngatho, na Gĩcũkĩ Samuel, asanteni sana. Tuguo ndagĩkwĩra twĩna kĩna mwĩroreri witũ kana mũhotani witũ wa ciringi 300,000 ũrĩa ũgeretie mũnyaka wake harĩa thĩinĩ wa M-Pesa. Paybill nĩ hũthũ mũno makĩria ya 570 31 31, account nĩ mũgĩkĩra kiugo jaza. Ciringi nĩ 99, icio nĩcio ũrageria mũnyaka waku nacio ũkĩhotanĩra 300,000 Kenyan shillings. Wĩna mũhotani witũ wa gatatũ, nake egwĩtwo Cecilia Jambi, namba yake ĩkĩrigania na 383. Cecilia Jambi nĩwe ũkĩhotanĩire mbeca icio ciringi 300,000, na nĩ wega niĩ mwarĩ wa ng'ethe ndĩkĩmũnengererie tondũ kĩrĩko nĩ thirĩ, nake agĩikare akĩrĩ mũndũ wĩhotanĩire 300,000 Kenyan shillings, mũndũ ũgwĩtwo Cecilia Jambi. Cecilia, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Mwena ũrĩkũ? Kabiti. Kabiti kũu nĩ Murang'a? Murang'a, Murang'a. Yes, kũhana atĩa kũu? Gũkũ to no ũguo gũikarĩte o ũguo. Na kwĩna mbura? Nĩkĩ wĩkaga kũu? Nĩkĩ wĩkaga kũu? Ah, na ndĩrokĩte gũcerera sister yakwa. Oh, koguo nĩ ũgũcoka kwanyu? Nĩ ngũcoka gwitũ Gatũndũ. Ah, ũgĩcoke Kiambu County. Nawe nĩ wakĩhotanĩra ciringi ciaku 300,000. Nĩwe wahotanĩra ciringi 300,000. Ngai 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 ma. Ĩĩ. Ngai thengio ma. Thengio ma. Karibu sana. Wow, asante sana. Nĩguo. Thengio mũno. Na ũkĩgĩa na mũthenya mwega. Nimefurahia sana. Aya, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Cecilia Jambi akĩhotanĩra ciake 300,000. Onawe wageria mũnyaka waku, ririkana no ũhote gũkorwo wĩ mũhotani. Ndĩ twagĩthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩgĩthomithia na twagĩtaũkwo ihinda-inĩ rĩa heho nĩkĩ gũkorwo gĩgĩthiĩ na mbere, na virus nyingĩ nĩguo cigĩkoragwo cikĩthegea kana cigĩkoragwo cigĩthrive ihinda-inĩ rĩu. Dr. Moses, ngwenda twarie ũhoro wa rĩrĩ na pneumonia, tondũ kaingĩ andũ nĩ mona nĩ pneumonia nĩ yũkaga nĩ heho ĩ kana nĩ bacteria, tondũ kaingĩ nginya wonaga kwa rĩu tũmbaga ciana burana itigakĩigue pneumonia nĩ I mean nĩ ũgwetire heho, no normally yũkaga atĩa? Twambe tuge pneumonia nĩ kĩĩ. Respiratory system kana system ya kũhuhia rĩ, finally ta ũrĩa tugire harĩa kĩambĩrĩria, nĩ gũtwara rĩera thĩinĩ wa mahũri na gũkinyia rĩera rĩrĩa rĩiganĩire thĩinĩ wa ngũnia kana tũsac tũkoragwo mahũri-inĩ Mahũri-inĩ. twĩtagwo alveolus. Gacell kamwe ka mahũri rĩ getagwo pneumocyte na gĩthũngũ. Kwoguo pneumonia rĩ nĩ mũrimũ wa mahũri. Mũrimũ wa kĩ? Wa mahũri. Wa mahũri. Pneumonia. Angĩkorwo ti maĩ mekũingĩrĩte. Tondũ angĩkorwo nĩ maĩ mekũingĩrĩte rĩ, rĩu tũtingiuga nĩ pneumonia. Nĩ pneumocyte. Rĩu rĩ, kwoguo rĩ, pneumonia nĩ mũrimũ wa Wa mahũri. Wa mahũri. Na no ũrehwo nĩ indo nyingĩ. No ũrehwo nĩ viruses, ta icio tũkugaga cia influenza. No ĩrehwo nĩ bacteria. Kĩndũ gĩothe kĩngĩingĩra thĩinĩ wa Wa mahũri, mahũri, gĩtũme mahũri marware na ti gũkua marakua, ĩgũ collapse. Na rĩu wona wagĩa na pneumonia rĩ, nĩ kuga atĩa? Nĩ kuga atĩ rĩera rĩrĩ rĩgũkaga rĩ, nĩgetha rĩoywo nĩ thakame rĩ. Rĩu nĩwamenya rĩu, rĩngĩ akorwo nĩ those alveolus nĩ cia collapse. Cia collapse nĩ kuga atĩ rĩu thakame ndĩkũnyita oxygen. Na ndĩkũhota kũheana carbon dioxide. Kwoguo pneumonia nĩ hena bata mũno kũmĩrigĩrĩria. Nĩgetha system cia mwĩrĩ ihote kũ function wega. Thakame yone oxygen. Cell nayo thakame ĩtware oxygen thĩinĩ wa cells nĩgetha mũndũ akorwo e mwega. Koguo viruses na nĩ nyingĩ, no irehe. Bacteria na nĩ nyingĩ, no irehe. Na imwe ciacio twĩna njanjo tũhotete kũrigĩrĩria. Virus ĩrĩa nene mũno ya kũrehe pneumonia ĩtagwo pneumococcal virus. Na nĩ kũrĩ njanjo ya ciana na andũ akũrũ. Nĩ kũrĩ bacteria ĩngĩ ĩtagwo Haemophilus influenza type B, ĩyo yũkaga mũno harĩ ciana cia under 5 years. Nĩ tũrĩ njanjo. Nĩ kũrĩ TB. Yes, tuberculosis. Mycobacteria tuberculosis. Icio nĩcio nene, na nĩ kũrĩ ingĩ ona ingĩ itarehage mũno pneumonia. No virus ya flu ĩngĩthũkia mucociliary escalator They are harmless, no ciakinya na kũu ciahota kũrehe thĩna ciĩ gũkũ kanua-inĩ. Nĩguo. Completely harmless. Rĩu kwoguo ĩyo nĩyo pneumonia. Na rĩu rĩ, twoiga hĩndĩ ya heho rĩ, viruses cia mahũri nĩguo icirculataga mũno. Mũno. Kwoguo hĩndĩ ya heho rĩ, mũndũ angĩkĩra kĩndũ warm rĩ, wa mbere nĩ watũma mwĩrĩ waku ũgĩe na hinya, tondũ ũhoro wa kũrwara nĩ related na kĩndũ twĩtaga immunity. Immunity yaku. Kana hinya wa kũrũa. Na hinya wa kũrũa ũrehagwo nĩ kĩ? Ũrehagwo nĩ irio iria tũrĩaga. Nĩguo kĩ tũrĩaga kangĩ ta hĩndĩ ya heho mũndũ Kana nĩ arĩaga ũrarĩa, nĩ ũguo. ũrarĩa irio ciĩna nutrition. No ũrĩe irio ũhũne nda na ũkorwo No ũrĩ o mũhũtu. Kwĩna kĩndũ twĩtaga hidden hunger. Ũngĩkorwo wakĩrĩa o ngima theri rĩ, na ngima Ndũnateithia mwĩrĩ. no starch rĩ, ndũnongerera nyeni ũgĩe na vitamin rĩ. Ndũnongerera tũindo katharika tũgũtũma wongerere vitamin na minerals. Nĩwanyita? Kwoguo ũhoro wa diet nĩgetha mwĩrĩ ũikare wĩna hinya na of course kana kanini rĩ, immunity yako no hĩndĩ ĩrathiĩ ĩkĩdevelopaga. Rĩu wona wamwĩkĩra kĩndũ warm rĩ, nĩ warigĩrĩria heho kũingĩra thĩinĩ wa kĩ? Wa mwĩrĩ. Wa mwĩrĩ, ũndũ ĩngĩrehe an allergic reaction, ĩtũme mĩmero ya kũhuhia ĩtuĩke constricted, rĩu maũndũ ta macio. Of course kũrigĩrĩria nĩ nutrition. Kũrĩa wega. Kũrĩa wega. Na nĩuga kũrĩa wega nĩ Balanced kũrĩa diet. balanced diet. Balanced diet. Kũrĩa irio iria ciagĩrĩire. Na ndũgakĩrĩe mũno ningĩ ndũkanore. Tondũ ningĩ kũnora no kũũru. Ĩtagwo obesity. Nĩguo. Nĩ kũrĩ na ũhoro wa kũheo njanjo cia mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩkũrehere thĩna, immunization. Nutrition, immunization. Nĩ kũrĩ na ũrĩa ũkwĩhumba. Na ici ti Still no- ti freeze and shine. Na ici tiguo tũkuo twa mang'ere taguo nĩ gwĩkĩrwo. Nĩ ũkunĩke mwĩrĩ. Na rĩu rĩ, ona tũkĩaragia ũhoro wa immunity rĩ, immunity ĩ facet nyingĩ. To kũrĩa tu. Ona nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkoma Oh, mathaa ona marĩa toro magĩrĩire. Marĩa at least manana. At least At least. manana harĩ ciana. Andũ agima? Andũ agima mũgwanja, manana, you Nĩ know. sawa. At least more than 6 hours. Ũgakomaga nĩgetha mwĩrĩ ũkahurũka na ũkahota gũthambia. So ona wĩna Gĩko. fatigue ya kwaga gũkoma, nĩ wĩ candidate wa mwĩrĩ waku kũnyitwo nĩ mĩrimũ. Ĩni. Ĩni, ĩni. Na nĩ wega kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo regularity kana ũrĩa ũikaraga. Thaa iria ũkomaga, thaa iria ũkagĩra, ũkageria kũiga ũguo. Oh, ka routine. Ka routine. Nĩgetha mwĩrĩ waku ũkamenyera kaũndũ. Tondũ ũrĩa ũracenjia mũno, ũmũthĩ wakoma thaa 4, rũciũ thaa 8, oke kĩ, ũga Mwĩrĩ confuse mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũtukanagĩrwo. Tondũ nĩ tũrĩ thaa ĩkoragwo thĩinĩ wa mwĩrĩ. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo circadian rhythm. Kĩrĩa gĩtũmaga njogoo ĩkũge rĩrĩa ĩkũgaga. Nĩ rhythm ĩyo. Ĩ nyamũ-inĩ na ĩ andũ-inĩ, Ĩ rhythm ĩyo. andũ-inĩ. Tondũ for example ciana nini nĩ ikwendwo igĩkinya thaa 4 igakorwo toro. Tondũ he hormone ĩtagwo cortisol. Na maximum yũkaga midnight. Harĩ mũndũ mũkũrũ ĩtũmaga wĩ toro, ũtũmaga mwĩrĩ ũkonyorwo na ũrelax wega. Harĩ mũkana cortisol nĩ ĩtũmaga kĩndũ gĩtagwo growth hormone ĩtuĩke, Agakũra. Agakũra wega. Ta rĩu ciana nĩ ikwendwo igakoma tene, nĩgetha maximum ya growth hormone midnight rĩ, ikorwo ciĩ kĩ? Ciĩ toro. Ciĩ toro. Ona mathaa marĩa ikomagio thaa 8, ciana nini ndũyũ na ciana tharĩ. Ĩ, nĩ ikomaga. Nĩ ikomaga. Tugaga tũrarĩha igakoma Very thikũ ici. important, very Oh, important nĩ tũguo ũndũ wa ti mbia tũita. Kaĩ tũrarĩhĩra thiĩ gakome. Gathiĩ gakomaga thaa 8, ũrĩhire. Very important. Nĩ, na, nĩ ũndũ wa health na gũkũra. Kwoguo, rĩu maũndũ macio mena bata. No nĩ ngwenda kũ emphasize. Tondũ kũrigĩrĩria gũkĩrĩte kũhonia. Nĩ twaria ũhoro wa Diet. Mĩrĩre balanced. Balanced na irio iria ciagĩrĩire. Iria ciagĩrĩire. Itegũthũkia mwĩrĩ. Na gacumbĩ karorwo wega gatigekĩrwo kaingĩ mũno. Eh, gacumbĩ ti kega kaingĩ. Kaingĩ mũno. Kaingĩ mũno ti kega. Eh? Na ũrĩa ũrakũra noguo cumbĩ mũingĩ ũtakoragwo Ũtakoragwo wĩ mwega. Wĩ mwega. Eh, rĩu ningĩ ũkĩrore weight. Ndũkanore mũno tondũ obesity rĩu nĩyo number one cause ya mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwatanagio kama kana pressure, ĩrĩa non-communicable. Pressure, cukari, mĩrimũ ya ngoro, rĩu ona cancer. Obesity nĩ ĩkĩrĩte thigara. Thigara nĩyo ĩrakoretwo ĩ number one, no rĩu andũ nĩ manorire mũno, koguo weight nĩ very Koguo important. As a nation na thĩna wa weight, do you have a Oh, weight yes, issue? It's growing as a world na bũrũri. Ta haha andũ aya maratũthikĩrĩria rĩ, haha itũ haha Central Central. Province nĩ ithuĩ tũkuĩte Nĩ diet. ta tha andũ nĩ anoru mũno. Rĩu ũkona na andũ meciragia mũndũ kũnora nĩguo aikarĩte mbeca. wega. Rĩu cukari tũrawona ũkĩnyita nginya andũ a mĩaka 20 25. Mĩrimũ ya blood pressure nĩwe ĩyo nĩ ĩingĩrire, nginya rĩu ona cancer, higo. Dr. Moses, Central nĩ mĩrĩre? Nĩ mĩrĩre. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Nĩ mĩrĩre. So nĩ tũrarĩa Tũtikĩrĩire starch nyingĩ mũno. Ndũma. Starch ta rĩu Sorry, mũcere. Ta rĩu ũngĩigua kwĩna ũhiki rĩ, ũgũthiĩ ũkore haha rĩ, haha hena mũcere, Hena njahĩ. Haha hena njahĩ, haha hena mũkimo Hena ũkimĩtwo na cabaci. Waru, hena cabaci, hena gĩtoero kĩna waru. Na waru iria mũkimo-inĩ. Ona andũ makĩruga ngima ya waru. Gũta. Mũcere wa waru. Mũcere njeri. Rĩu starch ĩyo yaingĩha mũno rĩ, ndũrabatara yothe, ĩrĩa yakĩria rĩ, Ĩgathiĩ ĩthiaga ĩgatuo maguta. Rĩu ũgakĩona andũ nĩ matunguhire, na rĩu nayo mĩrimũ ya cukari nĩ ĩingĩrire, mĩrimũ ya pressure nĩ ĩingĩrire, mĩrimũ ya higo nĩ ĩingĩrire, mĩrimũ ya ngoro nĩ ĩingĩrire, ona cancer. Rĩu gĩcigo gitũ gĩa gatagatĩ, nĩ tũrĩaga starch nyingĩ mũno. Mũno. Ũngĩthiĩ na gũkũ Nyanza, nĩ ũkuona ona ngima ĩrĩagwo ya brown. Yes, nĩguo. Kwĩna nyeni cia mũrenda kana kamongo, thamaki, nĩwanyita, ũkona mĩrimũ ĩyo ya non communicable Ti mĩingĩ mũno ti mĩingĩ ta ũrĩa mũno. ĩingĩhĩte Ta ũrĩa gũkũ. ĩingĩhĩte. Koguo nĩ ũndũ na rĩu o ũrĩa ũkĩrĩ na maũndũ macio rĩ, ĩ macio ma mĩrimũ ĩyo Noguo. non communicable, noguo mĩrimũ rĩu ya respiratory system Ĩgũka. Ĩgũka, noguo Tondũ ona ĩgũtũrehere. Kaingĩ na tondũ twĩ hau no wega twarie rĩ, mũndũ wĩna weight kana mũno nĩ akoragwo na thĩna kaingĩ wa kũhihia. Ĩni ũkĩhinyĩte nginya mĩmero Na mahũri. Tondũ rĩu ona maguta macio rĩmwe nĩ mathire nginya maingĩra, akorwo ũyũ nĩ mũkiha rĩ, mũkiha ũyũ ũtarĩ na maguta gũkũ thĩinĩ rĩ, ona thakame ĩkũgeraga ho rĩ, nĩ ũkũhota kũ expand. No wagĩa na gutu rĩ, nĩ ta mũberethi wa maĩ wagĩa na gutu rĩ, wamenya nĩ wanyihia nginya kamũberethi karĩa karakua thakame. Nĩ wanyita rĩu kwoguo ũgakora system ya ciaku kana nĩ cia gũthiũrũrũkia thakame, cardiovascular, kana nĩ cia respiratory system, nĩ compromised. Koguo nĩ wega mũndũ angĩkorwo ndarĩ na ũgĩ ũcio, nĩ nyonaga nĩ kũrĩ nutritionist ona thibitarĩ cia thirikari. Ta rĩu rĩrĩa ũrarera mwana akinya age ya kũrĩa, rĩmwe nĩ wĩragwo ũkone ũtarani wa mũtaaramu wa mĩrĩre. Koguo ona mũndũ mũgima ũtoĩ no abatare mũndũ mũtaaramu wa mĩrĩre nĩgetha akĩmenye ũrĩa kũ improve diet. Very good. In fact, rĩu profession ya clinical nutritionist nĩ profession ĩtarĩ ngũrũ mũno. Na rĩu mathibitarĩ marĩa mararora andũ wega nĩ nĩ ũkuona mena clinical nutritionist. Nutritionist, yeah. Rĩngĩ nĩ ũgũkomete thibitarĩ ona Aga Khan kana kũrĩa kũngĩ, nĩ ũkũrwarĩte mũrimũ wa ngoro, nĩ ũkũrwarĩte, ũkĩheo discharge nĩ wega kwaranĩria na nutritionist nĩgetha akwĩre tũindo tũrĩa wagĩrĩirwo. Kũrĩa icagi-inĩ rĩ, na tondũ nĩ tũkĩrĩ ikundi cia atumia rĩ, na atumia nĩ andũ a goro mũno rĩ, na nĩo makĩrugaga rĩ, na nĩ magĩcemanagia chama rĩ, mũtiĩte nutritionist oke amũtare, nĩgetha rĩu maũndũ mambĩrĩrie kũ improve na kũrĩa health yaku. na health ya, ya mũthuri waku na health ya ciana ciaku. Nĩ wega chama icio na tũgĩethaga mbeca table banking na andũ rĩ, nĩ tũgĩe na opportunity ya gwĩta andũ mangĩtũtara. Na rĩu gwĩta nutritionist ũkũmũteithia ũrĩa mũrĩrugaga na rĩmwe ona gwitũ gũkũ Mount Kenya tũrugaga irio nginya ikaga value, igatherũka igatherũka, nutrition igathira. Kũruga ti gũcamũra. Na rĩu ũngĩruga nyeni mũno rĩ, Igatuĩka brown. Itirĩ na bata, o ũrĩa ciĩ njĩthĩ noguo ciĩna nutrition. Ciragũteithia. Nĩwanyita? Nĩguo. Rĩu maũndũ macio andũ aitũ nĩ mekwendwo marore, tondũ nĩ tũgũkĩenda tũikare thĩ ĩno ya Kahinda Mwathani, karaihu. na tũkorwo na quality of life, Life, nĩguo. Tondũ wahota gũthũkũma mbia ũkĩigaga, rĩu ũgĩkinyia mĩaka 40, mĩaka Ũrahũthĩra 50. Ciothe ikũrigite. Thengiũ mũno, Dr. Moses. Nĩ twateithĩka mũno makĩria. No nyende ũkĩoe kanya gaka ũkĩarire mwĩroreri kũrĩa angĩhota gũkuona nĩguo tũkĩrĩkĩrĩrie. Nĩ wega mũno, andũ aitũ, twa kĩhinda gĩkĩ nĩ kĩa heho na nĩ wega tũmenyerere ciana citũ, especially mũndũ ũkoragwo na kaũndũ, ũikare wĩ warm o ũrĩa tũrathiĩ July. Na mũndũ ũngĩkorwo na mũrimũ rĩ, ta asthma kana blood pressure kĩ, ũngĩkorwo no afford kũheo njanjo ya kĩhuti, nĩ wega kũheo. Na tũikare ta andũ mekwĩmenya, tondũ we nĩwe ndagĩtarĩ waku wa goro. Ndũgeterere atĩ ũkarwara nĩgetha ũthiĩ thibitarĩ. No ũngĩgĩkorwo ũtarĩ mwega, nĩ wega gũthiĩ thibitarĩ. Wĩrore, na kwĩrora ti ũru, na ũrore andũ aku na atumia. Rekei tũmenye nĩ indo irĩkũ tũngĩrĩa, nĩ atĩa tũngĩikara nĩgetha bamĩrĩ citũ cikare wega. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩguo, asante sana. Nĩ wega nĩ gũtũririkana, tũrĩ andũ a kũriganĩrwo. Tũikare tũkĩririkanagio. Thank you. Asante. Mwĩrori wa Kameme TV, nĩ wakĩigua njigua nĩ kĩrĩma. Tũngenaga mũno tondũ rĩ hingo ciothe twaria ũhoro wa mũrimũ o wothe, tũcokaga harĩa gĩtina kĩa mĩrĩre itũ, na to kũrĩa, nĩ kĩ ũrarĩa na kĩrarugwo atĩa, tondũ wahota gũkĩra we nĩ kũrĩa ũrarĩa kĩndũ ũrugire, no hihi ona ũkĩrĩa angĩkorwo nĩ nyeni icio nĩ ũrugire na ĩgathira. Na nĩ tũguo akiuga nĩ wega mũno akĩria ithuĩ atumia, tondũ nĩ ithuĩ tũgĩkoragwo twĩ riko, tũmenyerere mĩciĩ itũ na kĩrĩa tũrakĩruga. Tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ. Tũguo ngũgũtarĩirie, mũthenya wa ira nĩ mũthenya ũrĩa aciari a atumia makũngũyagĩrwo thĩ yothe, kana nĩ mũthenya ũrĩa twĩtaga Mothers Day, na tũgakĩenda gũkũ extend kana gũtwarithia ikereka rĩu nginya ikereka rĩrĩ rĩgĩũkĩte, tũgĩkũngũĩra mũini wĩ ngũthi mũno gũkũ thĩinĩ wa gĩtarũ gitũ, atũhete nyĩmbo, nyĩmbo ikĩrĩte nginya Kenya, igathiĩ nginya nja wa itoka cia Kenya, ũgwĩtwo Elizabeth Nyambere. Koguo tũgũkorwo tũgĩkĩranĩria nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ. Tũkĩambe tũigue rũgambi rwa rĩkĩratha, tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩkĩaranĩria nake na tũmũkũngũĩre.